Ngai amurathime kiu ni kiiganu na andu aya ni maguthie kuraihu toni kana twaciara na wakariria Ngai ni akuigwa. Mam mami aba uke haha uka maitu uka mwina irathimo cia nyumba ino na kana gaka gaciarwo koguo mugambo waku wina hinya muno iguru nirikuwathikira. Karibu sana. Amen. Nimurajigwa nditagwo Grace Mugure wa Mwangi na ni ngocaga Jesu ni tondu wa kuhonokia na witu ni Murang'a kuria ndigi maguru ira gwitagwo nigetha mamenye kuria nyumire na ihinda riri ni ngoya kanya gaka kari ka mwanya muno na niĩ no njuge tondu tongi mandĩko-inĩ mũthuri wetagwo Johana akiuga akĩra Ngai nĩngũgatha rĩtwa rĩaku atĩ akĩmwĩra nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku thiĩ na ũhoreri o ta ũrĩa wanjĩrire. Nĩerĩtwo nĩ Ngai atĩ nĩ gũgũciarwo kana na nĩko Jesu na niĩ kũringana na mwana ũyũ wakwa Njeri nĩwe kĩhinganda no nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna Ngai amenyithĩtie igũrũ rĩrĩ mwana ũyũ na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ arĩkinyithia. Nĩkĩo ndauga no njuge ta mũthuri ũcio augire atĩ nĩ akũgatha Ngai nĩ tondũ rĩrĩa oire Jesu agĩkaiyũkia moko-inĩ make akiuga nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wa kũhingĩria ũrĩa wanjĩrĩire. Nĩ ndagoca Ngai mũno na nĩ ngwĩraga Ngai ũrogocwo nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake. Mwana ũyũ kuma arĩ mwana nĩguo ndamũmenyire ũrĩa kĩrĩa we arĩ na nĩ ndwaranĩte na ũhoro ũcio nginya hau Ngai akinyanĩria na Ngai arogocwo nĩ tondũ wa ũguo na ndĩmwĩre mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Njoke nyongerere atĩrĩrĩ gathabarĩ ka Jusufu rĩ nĩ karaihu mũno. Jusufu kĩroto kĩa mbere akĩrota yaitĩra iria 12 kũringana na niĩ ndeka risaci nyonaga Jusufu kĩroto gĩkĩ arotete arĩ wa mĩaka 7 kana 8 hau ũguo. Gĩkĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ ngeka risaci ngona nĩ tarĩ wa mĩaka 10 akĩrota gĩa kerĩ kĩa riũa na mweri na njata na iroto ici cierĩ rĩrĩa eraga ariũ a nyina nĩ mũĩ gathabarĩ karĩa atwarithirio nĩ ariũ a nyina no nĩ atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩa mbere gĩakinyanĩire Jusufu arĩ na ciana 2 weka risaci ũkona arĩ na mĩaka ĩigana atĩa hau ũguo nĩ gathabarĩ karaya. Koguo nakĩo kĩoneki kĩa Njeri ndikwenda kuga nĩ ta mĩaka ĩigana no harĩa ndakĩoneire nĩ hĩndĩ Ngai akinyanĩria gũtirahota no mata nĩ mĩaka ĩigana ĩthirĩte no nĩ gĩakinyanĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Tũhũrĩrei Mam Rũhĩ. Thengio mũno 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 mũno. Na nĩ ndakena nĩ kanya gaka tondũ nĩ ngwendaga kuga ũguo nĩgetha mũndũ wothe wĩ gũkũ amenye atĩ kĩoneki kĩu kĩa Njeri ambĩrĩirie arĩ mwana. Amen. Tũhũrĩrei Njeri Rũhĩ tondũ nĩ ndamũmenyire arĩ o mwana ngĩmenya nĩkĩ gĩkĩ na nĩ ndagoca Ngai nĩ tondũ wa gũkinyanĩria. Ngai amwenda nĩ ũndũ wa ũguo mũkire gwĩkĩra ũira wa ũhoro wa kĩroto kĩu na kĩoneki kĩu gĩake na nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ hanene
tondu riri ni ikinya ria kiambiriria kia wira wake ucio Ngai amuhe. Mwathani arogocwo na mwike wega. Amen. Thank you so much. Tuhurire Imam Ruhe rwega. Tuhurire Imam Ruhe rwega mwena uyu. Thank you so much. Thank you. Ni wega muno, ni wega muno. Ni nyendaga kuheo gateo ga gukirirwo tu njuge undu nigetha undu ucio nguga nyone ni mwawamukira. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Wanjikũ, kana nyina wa Muigai, kana nyina wa andũ aingĩ, na nĩ ngenete mũno mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai. O Ngai tu nĩ ahotete ngoro yakwa. He rwĩmbo rugaga atĩ Ngai nĩ arũhagia irĩkanĩro, kĩbungo kĩmwe tu Muigai. Ngai nĩ arũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma ciakũmũria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo Muigai. Yerire Iburahĩmu na mbere na rwĩmbo rũrũ. Ngai nĩ arũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndonaga kĩrĩma kana nduma. Irĩma nĩ nyingĩ mũtũrĩre-inĩ wa Njeri, na irĩma nĩ nyingĩ biũ mũtũrĩre-inĩ wa Muigai, ona mũtũrĩre-inĩ wakwa, no Ngai nĩ arũhagia igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Kĩrĩma kĩu gĩothe kĩratũra kĩrũgamĩte mbere ya mami nyina wa Cikũ nĩ kĩarũha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ mwana mwerũ, mwana gakenge, o ta karĩa tũciaragĩrwo tũgakenerera. Nĩ ndakena, na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe nderirwo nĩ mami witũ agĩkua, atĩ egũtũra nyambararagia niĩ na ciana ciakwa nginya twage ha kwambararĩka. Nĩ ndambarara mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũtumia ũcio wa Muigai nĩ ekũiguĩka bũrũri wothe, na nĩ egũcokia andũ mũkaro, nĩ egũcokia rũĩ mũkaro. Wacikũ anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai kĩrĩa bangĩte Muigai agatuĩka bũrũri ũyũ nĩ agatuĩka, na tondũ Wacikũ nake nĩ kĩĩga kĩa Muigai, onake nĩ egũtuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte. Ũru wothe ũrĩa ũngĩhinga njĩra, maũndũ marĩa mothe mangĩigwo mbere yake mahana kĩrĩma, Ngai nĩ arũhagia, na ndonaga kĩrĩma kana nduma. Maũndũ marĩa mothe hakiri cianyu iramwĩra atĩ nĩ kĩrĩma kĩnene harĩ mũtũrĩre wakwa niĩ na wa Wacikũ na wa Muigai, rĩu nĩ njũĩ nĩ mũkuona na nĩ njũĩ nĩ mwetĩkia. Ngai nĩ arũhagia irĩkanĩro na igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Nĩũĩ nĩ tondũ wa kĩ? Wa mahoya. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ tondũ ndĩ mũhote nĩ Ngai na nĩ njaragia na ndirĩ guoya, no ta rekei mũndũ o harĩa arĩ tũinamie maitho hanini nĩgetha mũhunjia acoke ahoe, njĩre Ngai ũndũ, o toguo ndĩratũraga njĩraga Ngai ũndũ maũndũ-inĩ maingĩ itekũmwĩra, maũndũ-inĩ maingĩ, na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mwĩrĩga Ngai ũndũ igũrũ rĩa mũciĩ wa Wacikũ mũtegũtinda mũkĩnjĩra, ona Muigai nĩ eraga Ngai ũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake mũtegũtinda mũkĩnjĩra. Niĩ rekei njokie ngatho ndĩ mbere yanyu tondũ nĩ nderire Ngai maũndũ mamwe mangĩgakinyanĩra mbere ya kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩũnganĩte Mwathani, nĩ ngagũcokeria ngatho. Rekei njokerie Ngai wakwa ngatho mũngirĩire ki twĩ mbere ya ũrĩa watwĩtire, nĩgetha na inyuĩ maũndũ marĩa mangĩrũgama mbere yanyu Kristo wa Ngai atũrĩa mwehereirie, tondũ tiga nĩ Kristo atũraga anyitĩrĩire. Niĩ ndirĩ mũthuri na ndirĩ ndakorwo, tondũ niĩ ndaimire kwa mũthuri wakwa Muigai wakwa na mĩaka 2, no Kristo wa Ngai anatũra mũthuri mũtũrĩre-inĩ wakwa na ananyitĩrĩra, na nĩ ndarerire ciana 7 niĩ, na nĩ ciana ingĩendeka nginya thaa ici. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ciana ciakwa, na ndacirerire na mathĩna, nyitĩrĩirwo nĩ Kristo wa Ngai na ndikamũtiga ona rĩ, na ngũtũra gwake na ndikoima kuo, no na rĩu maũndũ mahana tarĩ nduma, ngũtũra gwake na ndikoima kuo, na ndarĩ hĩndĩ akandigania. Nĩ muona ũrĩa Mwathani anjĩka, inyuothe mũgwĩtĩtwo mũtuĩke ira, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ na Wacikũ mũtũrĩre-inĩ wakwa, na nĩ menyaga mũthenya ũrĩa ndĩrĩkoma, tondũ no ngathi na njĩra ĩrĩa ĩtacokagwo. Nĩ ndĩ mũtumia wa gũtigĩra ciana ciakwa, na nĩ egũtuĩka ũndũ, na kũrĩa mwana mũcukĩra mũrekerei na mũmũhoyagĩre,
agere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha atuĩke kĩndũ kĩega. Toguo Muigai amwĩra atuĩke nyundo ya kũhũrĩra mĩcumarĩ tondũ nĩ njũĩ nĩakanyuĩrĩire na nĩamenyete nĩ karĩ rita, na koguo akĩheana ũhoro ũcio nĩarĩkoragwo omĩrĩirie na akanyuĩrĩire. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ciugo ta icio ciugo nĩ Muigai, atĩ mũndũ ũtarĩ ahonia kĩronda ndangĩmenya nĩ kĩrĩruo. Ithuothe kanini na kanene twĩha tũinamie maitho mbere ya Kristo Jesu tũmwĩre nĩ wega mũtũrĩre-inĩ witũ. Rekei twĩre Ngai nĩ wega mũndũ wothe ainamie maitho. Baba thĩinĩ wa Kristo wa Ngai nĩndoka mbere yaku mũthamaki mũnene, we ũtũire, we ũgũtũra, we ũgatũra. Ithuĩ tũgathira twehera tũriganĩre, nowe Ngai ũgatũra tene na tene. Nĩndagũcokeria ngatho, ngatho, ngatho itangĩmenyeka ũrĩa itarĩ. Nĩndoiga nĩ wega gatũrũme ka Ngai, we ndũire, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai wa ngai ciothe iria cinamagĩrĩrwo gũkũ thĩ ikahoywo. Nĩndagũtũgĩria mũtheru, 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 mũtheru mũno Baba. Thengio nĩ kũnduta kũrĩa ũndutire njũke nyone na ngĩe na ũira nĩ ũkoragwo hamwe na niĩ. Nawe ũranjĩrire Mwathani ũgũtũra ũnyitagĩrĩra na ũnyonagia ha gũkinyithia ikinya, na ũranjĩra nĩ ũkũnyongerera matukũ nyone kĩrathimo kĩrĩa kĩ mbere yakwa. Nĩndagũtĩa Imanueli wa Ngai, nĩndakũgocera kĩũngano-inĩ gĩkĩ Baba nĩ ũndũ wa kĩrĩko gitũ nawe, atĩ ũndũ ũyũ ũngĩkagacĩra gakũinamĩrĩra mbere ya andũ aingĩ. Nĩkĩo nĩndoiga nĩ wega mũthamaki mũnene, ndirĩ na ũingĩ wa ciugo ndĩ mbere yaku. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ Mwathani, amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho. Ũrathime, ũrathime, ũrathime nyina wa cikũ ndagũthaitha. Ũrathime, ũrathime wĩra wa moko make mũthamaki mũnene. Ũmũhe ũũgĩ, ũũgĩ, ũũgĩ ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we gatũrũme ka Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, my dear Redeemer, my Savior Jehova Jireh, we nĩwe kĩhumo kĩa mũtũrĩre witũ, we nĩwe kũrĩa ũtũrutĩte, nĩ hamwe na mwana wakwa Mwathani. Ngai nĩũĩ na ndũrĩ andũ ũcaragĩrĩria, na nĩwe wamwarĩirie mũthamaki mũnene, ũkiuga nĩ ũgũtũra mũmenyagĩrĩra na mũikaragia. Niĩ Kristo wa Ngai wanjĩrire ndakũnengere Muigai njeherere, na nĩ Baba nĩ ũtũraga nake, ageraga na agaikũrũkĩrĩra, na rĩrĩa rĩtio rĩrĩ wake kwa ngoma ndũrĩ watukithia Mwathani ũtamũgĩrĩte. Nĩndagũtĩa ndĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ, nĩndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mũno. Njokeria gĩkeno gĩakwa Baba witũ, njokeria kĩrathimo kĩrĩa wanjereire, gĩkeno mũthamaki mũnene. Ngiria maithori maruo Mwathani, ndĩrawe maithori ma gĩkeno ndĩ mbere yaku. Baba marathime no meke wega, Baba rekereria tondũ nĩwe wambĩrĩirie, no wĩra ũrĩa wambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbinga, na mũrango ũrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ ũkahinga. Mũrango ũyũ wahingũrire Mwathani, ona ũruo imaku, ona ume iturinya cia thĩ ciumaga huho, gũtirĩ ũkahinga mũrango ũyũ Mwathani. Nĩ ũndũ we nĩwe ugĩte gũtirĩ mũtĩ wa mbaara ũkaharĩrĩrio, nĩ ũndũ wa mũndũ mũthingu ukagacĩra wĩra-inĩ waku. Nĩkĩo Mwathani ngũtũra nyinamagĩrĩra mbere yaku, ngũtũra thiaga ruo Mwathani, menyete wĩ Ngai wa ngai ciothe, we wanyonire rĩrĩa itakũĩ, no ũkĩndirikana ũrĩa ngĩmakĩriganĩra. Nĩndagũtĩa Imanueli, nĩndakuomoraria Mwathani, tũcokerie gĩkeno gitũ, tũcokerie ũrũmwe witũ Mwathani, tũcokerie thayũ ũrĩa tũratũraga naguo, twaiguĩra ndũgũthaitha mũthamaki ũyũrĩtwo nenda. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mũno Ngai. Thank you mũthamaki mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
mugosho netware akurero kumbio oya wasiko moko-inĩ maku oya Muigai moko-inĩ maku Mwathani tondu we nĩ ndingĩhota mau enderea marĩa nyinyire ndahotanaga nao no makinyia mĩaka yao Ngai ũkenjera ngũnengera ũndũragĩre oya ũndũre Mwathani oya ũndathimĩre Baba ndirĩ mũgambo waku makũma ndirĩ ũndũ ingĩkona no manjire no we mũmbi we atoire we wonire kũrĩa guothe tũrutanĩtie nao oya nĩndakũnengera moko-inĩ maku thiĩ na mbere na kũmarathima thiĩ na mbere na kũmagitĩra maumĩra na thakame ya Kristo Jesu mahĩndĩ arĩ ndeũka nĩ thengio mũthamaki mũnene nĩ thengio Jehova mũnene wa Isa niĩ ngwenda thayũ ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kĩrathimo kĩrĩa waigire kĩa mũciari ndamarekereria ndĩ moko-inĩ maku Emmanuel we nĩũĩ ruo ruothe rwa mũciari Kristo wa Ngai ndorera tondũ nĩũnyendete magitĩre tondũ nĩũnjayagĩra meke maũndũ mathana maũndũ kuma rĩu asikwalotherema wega wakulotherema mũtũrĩre-inĩ wake mwarageria Jehova mũkomage imajĩra-inĩ ciaku na mũico wa maũndũ mothe mũico wa mothe Mwathani tũkoneka bũrũri warĩa memuoyo tũtũũre nawe tene na tene mũthamaki mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Mwathani mwega ithuĩ tũgũkĩte Jehova twetĩkanĩria na ihoya rĩu na twaiga nyũmba ĩno nĩ ndathime wothe wakinyithia magũrũ make gĩikaro gĩkĩ Ngai ũngĩrotũũra ũmũrathimĩte Jehova ngoro ici ciothe ũngĩrociririkana Mwathani arĩa maumagarĩte hamwe na ithuĩ Ngai tũhoya kĩrathimo gĩaku gĩtwarane na ithuĩ nĩ wega nĩ Muigai na nyũmba yake Ngai twamarathima othe Mwathani arĩa othe metanĩtio na nyũmba ĩno Ngai twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao reke matũũre muoyo meonagĩra wega na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu as the Bible says in the book of Isaiah 61 verse 7 instead of their shame they shall receive double honor instead of shame they will receive double honor in the name of Jesus tora Mwathani wa bararĩtie Muigai we nĩwe wamũtuire njata yaku Ngai ũkĩmũnyitithania na njeri arĩa njata Mwathani tũhoya njata ciao itikanahuke itikanaiywo Mwathani aya Mwathani nĩ rũrĩrĩ rũthure na magũtũũra tene na tene hamwe na njiarwa ciao Mwathani mathamakaga Ngai wa muoyo macangararaga Ngai wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twa declare Psalms 91 ĩtũũre yarĩte igũrũ rĩa mũciĩ wao in the name of Jesus tũkiumagara Ngai tũhoya thakame ya gatũrũme Jesu Kristo ĩtwarĩrĩrie Mwathani twakinya o mũndũ gĩikaro gĩake ngumo na ũgooci itũũra igũcokereire na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo owe Mwathani witũ twahoya na twetĩkanĩria. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Pigia Bwana makofi yako. Twashokia ngaro. Muigai nĩ ndona harĩa ũrutaga hinya waku. Na Ngai witũ mũrathime mamu. Ona nĩ ũnduranagĩra na mahoya mau.